Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie, tũkũrũmbũyagia tondũ nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũtwĩrorere thĩinĩ wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoder. Oho no ũtũrũmĩrĩre thĩinĩ wa ng'enda citũ mwena wa Facebook page nĩyo Theophilus TV stroke church, kana ũtwĩrorere thĩinĩ wa YouTube nĩyo Theophilus TV. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0720 44 44 88 kana ũtwandĩkĩre email itũ nĩyo theophilustvofficial@gmail.com. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha mũno. Twĩĩtaga Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩkuo ũkwĩyonera, ũkwĩiguĩra, ũgwĩthomera kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Karibuni sana. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhore. Jeremia 17 mũhari wa 10 ĩkuga atĩrĩrĩ, niĩ mwathani nĩ niĩ nduĩragia meciria ma andũ na ngagaria ngoro ciao, nĩguo njĩke o mũndũ kũringana na mĩthiĩre yake na kũringana na ciĩko ciake. Koguo atĩ nĩwe ũthuthuragia ngoro na ngaururia, wow, maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ. Ũguo nĩguo atariĩ, atĩ ururagia maũndũ marĩa mothe mahithe meciria-inĩ, akamaururia mothe maũndũ macio mahithe meciria-inĩ nginya ma Rachel. Ngai aroiga atĩ mũndũ ũcio mwaganu ona angĩkamwĩta, Ngai akahinga matũ ndamũigue, acoke arorie ũthiũ na kũngĩ na ndamuone. Gũkũ gwa Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Amba wĩgwatĩre ũtheru, ũthingu na ũhoro wa ma. Ũhoro ũyũ mwega ũrĩa gũkinyagĩra o handũ hothe thĩ ya rũma. Job 37. Ũngĩmĩrora yothe nĩ ũkũigua wega ũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩtaragĩria Ngai nũ, ũtugi wake, wĩhokeku wake, tha ciake na ũnene wake. Wĩraga rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrĩa rũrerwo thĩinĩ wa Zakaria 2:5, ndũngĩirigĩrwo na rũirigo rũu wĩna gĩko. Andũ arĩa aingĩ makoragwo mohetwo nĩ ma sexual beds ici, ma sexual altars ici, makoragwo marutaga tũwĩra bane bane, makoragwo makĩrutithio wĩra mũritũ nĩ caitani. Nyitanagĩra na Bishop Recho Wangari o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 1 cia rũcinĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Niĩ ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mũthenya mwega ũrĩa Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnguĩrĩra mũtharaba-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa challenges iria tũgeragĩra thĩinĩ wacio, nĩ itũmaga tũririkane tũrĩ andũ, nĩ itũmaga tũririkane kũhoya Ngai mũno na manaroho, na nĩ itũmaga twĩtigĩre Ngai mũno. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, nawe Ngai witũ nĩ agũteithĩtie, na Ngai agakũhotanĩra, na ũgatuĩka mũndũ mwĩhokeku mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai akũrathime mũno. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa mandũmagĩra audio messages, nĩ wega nĩ tondũ arĩa manyandĩkagĩra Bible verses, arĩa mendaga kũnjuria hali, na arĩa twaranagĩria nao, Ngai witũ amũrathime mũno. Inyuothe nĩ mũkoretwo mũkĩenda kũmenya ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ, na Ngai witũ agagĩtũteithia na agatũmenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa Ngai akinyĩtie wĩra, ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũruta, no tũgũthiĩ na mbere na gwathĩka, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtũmĩkĩra Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria na gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũmenya ti ithuĩ twĩtũragia na ti ithuĩ twĩmenyagĩrĩra, ti ithuĩ tũtũragia mawĩra maitũ, nĩ Ngai ũtũragia mawĩra maitũ. Na nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge atĩ nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, nĩ wega kũririkania Ngai, nĩ wega kũririkania Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhoya tũhoyaga Ngai, na nĩ wega kũmũririkania Mwathani. Ririkana twĩ biacara-inĩ, ririkana twĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, na mawĩra-inĩ maya nĩ marũthĩrĩirio nĩ andũ aingĩ. Wĩra ũcio waku nĩguo ũretererwo wake ploti naguo, nĩguo ũretererwo ũgũre mũgũnda naguo, na nĩguo ũretererwo wĩke maũndũ manene naguo. No thũ nĩ ciĩhĩtagĩra wĩra wa moko ma mũndũ. Fifa ĩngĩingĩha mũno nĩ ũkagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa ũthiĩte itũũra-inĩ rĩu ũgakora mena hinya. Ta wĩcirie mũndũ ta Abimeleku agĩũkĩrĩra mũriũ wao. Nĩ mũriũ wao wokĩrĩirwo nĩ Abimeleku, tondũ nĩonire ekũgacĩra mũno, egũtherema mũno thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12 okorwo ndirahĩtia, egũtherema mũno, egũtonga mũno, irio ciake itirabatara maĩ, itirabatara mbura, na agĩkorwo no gũtherema na no kuongerereka arongerereka. Itũũra nĩ rĩroraga Ũngĩtherema mũno ta rĩu na rĩa gwitũ Mũnjeme rĩrũrĩte mũno na anake makaincaitwo mũno nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa marĩ na ũhoti. No gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgiragia ũndũ ũrĩa Ngai witũ acirĩire gwĩka eke. Kĩndũ kĩũru nĩ guoya, tondũ guoya nĩ iherithia. Nĩ mwacokia wega, nĩ son of Abraham. Akĩgacĩra mũno bũrũri-inĩ ũcio, na nĩ ũkũnjĩra warĩ bũrũri ũrĩkũ, nginya mũthamaki akĩigua ũiru, nginya mũthamaki akĩigua thĩna. Na kwarĩ na roho wa kĩũnũhu, tondũ nginya ithima ciarĩ thike iria cienjetwo nĩ ithe Iburahĩmu. Mwathani arogocwo. Ithima ciarĩ thike iria cienjetwo nĩ ithe Iburahĩmu. Itũũra nĩ ũthiaga ũkagacĩra, ona kambuni-inĩ nĩ ũthiaga ũkagacĩra, ona biacara-inĩ nĩ ũingĩraga ũkagacĩra, no thũ iria ciũnũhaga wĩra wa moko ma mũndũ nĩ roho wa ũiru, roho wa rũthũro. Na roho wa ũiru nĩ wambararaga mũno, na ũcio ndũkoragwo ũtũmĩirwo agent cia ngoma, ũkoragwo ũkĩhũthĩka kuma kwa ngoma direct. Na no wone mũndũ agĩgũthekia wĩcirie mwĩ ndũgũ mũno na mwĩ ngwatanĩro mũno, no thĩinĩ wake aroria ũngĩkua atĩa ũtige kũgacĩra biacara-inĩ ĩyo, ũtige kũmũkĩra itũũra rĩu, tondũ roho wa thĩna ũkoragwo ũhana roho wa magongona. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ mahotaga kũnyakua ũtonga wa itũũra rĩothe na macaitani na ũhoi wa mĩhianano. Ũgakoraga mũndũ arenda gũkorwo nowe ũrainamĩrĩrwo thĩinĩ wa itũũra rĩmwe, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Maroho maya metagwo kingly spirits nĩ makoragwo na andũ individual, na makoragwo makĩenda gũthamaka thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩmwe. Inyuĩ we agakorwo nĩwe umbrella, inyuĩ mũgakoragwo mwĩ rungu rwake. Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ andũ aingĩ arĩa mathomeire Artec, arĩa mathomeire ũndagĩtarĩ, arĩa mathomeire ũrũya na maũndũ maingĩ, human resource nĩ yaingĩrire kategori-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga nĩgetha ũheo certificate ya kũ-practice ona ũhoro wa pharmacy na andũ na andũ, no nginya ũkorwo wĩ umbrella-inĩ ya mũndũ. Macio nĩ maroho marĩa madominĩtaga thĩinĩ wa thĩ ĩyothe, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũngĩthiĩ itũũra ũhane ta ũragacĩra gũkĩra athuri arĩa akũrũ a itũũra rĩu, anake arĩa marĩ itũũra rĩu nĩ magũkagĩrĩra. Ti kwenda kwao, nĩ maroho macio makoragwo mahetwo wĩra, makanyuithio atumia, makanyuithia anake anyinyi, makaikĩrio roho wa ũiru, na makaga kũhingũka makona, makaga kũhingũka maitho, magatiga kuona maroho ma thĩna marĩa mamarigicĩirie. Na andũ acio mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno, tondũ no ũkore o mũndũ nĩ araheo 100 kana 200 nĩgetha athiĩ akonũhe, tondũ kingly spirit ici ciĩ thĩinĩ wa matũũra itiretĩkĩra kũmbaũ. Nawe wĩ mũndũ ta Isaka ũtũmĩtwo nĩ Ngai, kana wathĩrĩirio ũrĩa wathĩrĩirio nĩ Ngai, ndũkanae kũinainio nĩ Abimeleku, ndũkanae kũguoyoha nĩ tondũ wa Abimeleku, tondũ wĩna hinya moko-inĩ maku, Wĩna ũhotani moko-inĩ maku tondũ ũrũmĩrĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Isaka agereire ruo-inĩ, akĩgerera thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩa ithe. Isaka agereire kĩgeranio-inĩ kĩritũ o ta kĩrĩa ithe agereire. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ matakenaga nĩ wĩra ũcio ũrutaga. Ona arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ magaga gũkena nĩ wĩra ũcio ũrutaga. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone tondũ matirakũnyitũkia nĩgetha makũbutithie wĩra. Matirakũnyitũkia nĩgetha moke magũthũkĩrie wĩra. Mendaga kwananga indo ciaku. Mendaga kwananga hinya waku. Wamahe wĩra marutaga wĩra mahunyĩrĩire nĩgetha ũmathaithe. Ndũkanamathaithe. Ndũgathaithe mũndũ ona arĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa kana mwarĩ wa tataguo kana mũrũ wa tataguo. Ndũkanathaithe mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ andũ arĩa makũhenagia. No nĩ gũkorwo makoragwo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kwenda kũnũha wĩra wa moko maku. Nĩ kũrĩ andũ merebwo igũrũ mũno spirit ya Abimeleku. Na nĩ kũrĩ andũ merebwo ya ndungata nĩo mathiaga gũthikũria ithima tondũ mathwo nĩ Abimeleku. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩ mahoya-inĩ ma gũcommit wĩra wa moko maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩwe ũĩ njĩra ĩrĩa ũngĩenda gũcommit wĩra waku nayo moko-inĩ na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bũrũri ũyũ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno na mangĩ mamo ũkamona na maitho. Mangĩ mamo ũkamaigua na matũ. No thiri ya kwĩhitha ruo-inĩ rwa bũrũri nĩ kwĩyohithania na kĩgongona kĩa Ngai. Na rĩrĩa weyohithania na kĩgongona kĩa Ngai na wanyitithania wĩra waku na kĩgongona kĩa Ngai, ũrũagĩrĩrwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Wĩra waku ũgitagĩrwo nĩ wĩra nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũneana mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ wega ũgĩe na ũũgĩ na nĩ wega warĩrie igongona rĩaku. Ta rĩu ndũngĩũka kũhotha wĩra waku akwa wendagia cuma ũrehe cuma. Tene kwĩ hĩndĩ twekaga ũguo. Warehe cuma ndirĩ kũndũ ngũciroria kanitha, no etha mũigana wa bario ya cuma icio ũrenda kũrehe. Ndũngĩrehe njuĩrĩ ĩyo wendagia, ndĩgũtũteithia na ndĩgũteithia wĩra wa Ngai. Ĩgũgĩteithia wĩra wa Ngai atĩa? Nguo icio wendagia niĩ ndirĩ na wĩra na nguo. Etha bario ya mũigana ya nguo icio. Bwana asifiwe sana. Ũke ũhothe wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ ũkoraga rĩu Naikuru rĩa mbere nĩ twetĩtie andũ moke marehe wĩra wa moko mao. Ũgakoraga mũndũ arakũrehera nginya thimiti kacuku. Na no wega nĩ wĩtĩkio. No nĩ ndarorire ngĩona indo nyingĩ mũno nĩ ciatuĩkire waste nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ti wega gũitanga. Ti wega kũnũha kana gũitanga. Angĩkorwo no wende kũrehe wĩra wa nduka yaku, ũige cukari hau, mũcere hau, mũtu hau, menya mũigana wa indo icio ũrehe ciĩ mbeca. Mbeca nĩ igũteithia kanitha wa Ngai gũkĩra cukari ũcio, gũkĩra mũtu ũcio, na nĩ ikũhũthia mũrutĩre wa wĩra. No andũ aingĩ nĩ ũndũ wa roho wa ndungata cia Abimeleku mendaga kũrehe tĩri ũtangĩgũteithia na ũtangĩteithia wĩra nĩgetha mone cia kuga, cia kwaria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũhũthĩirie na agatũkuhĩrĩria mũno kiugo-inĩ gĩake, tũgataũkwo na tũkagĩa na ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Na ta reke ngwĩre, ti andũ othe me haha mehokekaga na icunjĩ cia 10. Ũngĩmaka mũno, mũtikinyĩtie andũ 18 gatagatĩ-inĩ ka andũ 160. Bwana asifiwe sana. Ona mũtikinyĩte 20. Wĩra ũyũ ndũkoragwo wĩhokeirwo andũ othe. Mũhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli ĩrĩa yaheirwo mĩgũnda nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩkenaga nĩ tondũ wa mũhĩrĩga wa Mũlawi kumwo mũgũnda, tondũ mũgũnda nĩ wongererekire makinya maigana ũna ũkĩnenaneneha. Ona nĩ mekire wega nĩ kumwo nĩgetha mũgũnda witũ wararame. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mũrigo, akuithagio mũrigo agakua nginya wa ũcio ũngĩ. Na andũ matithiaga na mbere na kũhatĩrĩrĩka, andũ mathiaga na mbere na kwarama. Mũndũ ũrĩa wakuithio mũrigo wa Ngai ndarĩ hĩndĩ ahĩnjaga ngoro, ndarĩ hĩndĩ ahĩnjaga meciria, nĩ gũthiĩ athiaga na mbere na kuongerereka na kuongerereka. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo mweri mũgima ũrũgamagio nĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ kana andũ atatũ, tondũ nĩo mehokeirwo moko-inĩ mao irathimo cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ andũ anyinyi mũno, nĩ andũ anyinyi mũno. Ndũkanende kuga mbu wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No no nyende ũtũrie ngemi na rũgoco rwa Mwathani ũyũ kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩra wa moko maitũ tũkĩũharĩrĩria ariũ na aarĩ ithe witũ, ona meciria maku korwo maharĩrĩirie, ona korwo wĩ mahoya-inĩ na ũkorwo wĩ kĩrĩma-inĩ mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrathiũrũrũkwo nĩ thũ ta kĩrĩa we wonaga, ta umithio ũrĩa wonaga. Kĩrathiũrũrũkwo nĩ thũ mũthenya na ũtukũ. Thũ ikĩgeria gũgũtunya right cia thigino yaku, tondũ Caitani nĩ ehĩtĩte. Caitani arenda kũ make sure nginya ona thigino yaku nĩ ũrarĩra ũkĩmĩetha, nĩ ũraigua ruo ũkĩmĩetha. Bwana asifiwe sana. Ira nĩ tũraragia na mũtumia ũmwe wagũrire nyũmba o kambuni-inĩ ĩmwe ya ici ciendagia nyũmba, na arakorwo nĩ arĩkĩtie kũrĩha maratathi namo, no nyũmba ndarĩ nayo. Agĩthiĩ na maratathi wabici icio, agakora wabici ĩno nĩ ĩrathamire haha. No rĩrĩa aranyitũkirie mũndũ ũmwe aramwĩra, ndũkamake, thiĩ ũkome maratathi-inĩ maya. Tondũ na mwerwo maũndũ nĩ maheni mũtiraigua. Ũthiĩ ware gĩtanda wega maratathi-inĩ maya, ũthiĩ ũkome. Na tondũ mateng'eraga kũrĩ ithuĩ rĩrĩa thĩna weha. Na arahenagio arĩ o bũrũri wa UK. Na nĩ mũirĩtu mũnyinyi mũno, erutanĩirie akarĩha mirioni ciake 3 atĩ aroka gũikara kaburati-inĩ gake, kanyũmba-inĩ gake, tondũ matigĩtwo marĩ erĩ, we akĩona njĩra ya gũthiĩ. Rĩu akĩra brother yake we rĩkagia gĩthomo gũkũ, na niĩ tondũ ndona chance nyumagare, no nĩ tũkũgũra kanyũmba karĩa tũrĩtaga gaitũ tondũ nĩ twakĩingatirwo nĩ uncle na andũ arĩa angĩ. No wĩra wa mwana ũcio wothe ũkorĩra roho-inĩ wa kĩũnũhu. Na ũrĩa wamũnyitire akĩmũnyitithania na andũ acio atĩ nĩ makaga nyũmba nĩ step brother, nĩ mũndũ wa family. Rĩu amũria ũyũ no gũtheka athekaga, akamwĩra kandũ athomu mangĩtunywo, kandũ athomu mangĩtunywo mbeca ciao, inyuĩ mũkĩrĩ athomu mbarĩ ya ng'ania. Tondũ roho ũcio wa kĩũnũhu wĩ all over. Mũndũ o wothe nĩ gwetherwo aretherwo irima rĩa kũingĩra, nĩgetha maroho maya kingly spirit ĩno ĩkorwo nĩyo ĩratawara. Na nĩkĩo maandĩko moigaga ũngĩgathiĩ itũũra wambe ũnyite mũndũ ũcio karau. Mũndũ karau nĩ kuga atĩa? Mũnene wa ndaimono wa itũũra ũrĩa ũgayaga mawĩra, na nĩwe ũgayaga mawĩra manake gũthiĩ kũragana, nĩwe ũgayaga mawĩra manake gũthiĩ gũthũkia mbembe ciene, nĩwe ũgayaga mawĩra ma kwenda kũingĩra nyũmba gwaku nĩgetha maiye. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũgayaga mawĩra ma kũnũha hinya waku na thigino yaku. Nĩkĩo maandĩko marũa maandĩko moigaga wambe wohe mũndũ ũcio karau nĩgetha ũhote gũtuĩkania wega. Na ũngĩaga kuoha mũndũ ũcio karau nginya ona wĩra-inĩ waku, tondũ gũtirĩ wĩra ũtarĩ cartel. Ta rĩu ndũngĩũkĩra ũguo uge nĩ ũkũhingũra bengi yaku, nĩ kũrĩ rũgano rũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Ndũngĩũkĩra ũguo uge nĩ ũkwambĩrĩria kwendia maguta, nĩ kũrĩ kacĩra karĩa ũkũrũmĩrĩra. Na ũkoraga andũ makũrĩire kũu maguta-inĩ magwetereire. Woiga nĩ ũkumagara ũthiĩ China ũkagũra indo cia thitima, ũkoraga andũ makũrĩire thitima-inĩ, ndaimono ciĩna nderu na mbuĩ. Kwanja makoragwo na nderu ciĩna mbuĩ nginya gũkũ na haha matũ. Ũgakoraga mũndũ ũcio akũrĩrĩire kũu, no arenda kũhihinya mũndũ ũyũ ũreyũkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ũkoraga atungatĩri aingĩ arĩa aingĩ, ndoiga aingĩ arĩa mathiaga kũhunjia mabũrũri ma na nja, mathiaga kũhunjia metĩtwo nĩ atumia fulani, gĩkundi gĩa atumia fulani kana arũme fulani arĩa moigaga, na mangiuga nĩ ũkũgĩa nĩ ũkũgĩa, na mangiuga nĩ ũkũhotherwo nĩ ũkũhotherwo, na mangiuga ndũkũhotherwo ndũkũhotherwo, ũngĩaga kũingĩrana nao. Ithuĩ nĩ kũrema tũremaga. Amen. Na tũtikaingĩrana na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũtirabatara ndora cianyu. Andũ arĩa Ngai atũhete haha nĩ matũiganĩte. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ macartels nginya ma wĩra wa Ngai. Amen. Nĩkĩo gĩtũmaga wone aini aitũ makĩũrĩra ihiko-inĩ cia atumia akũrũ na athuri akũrũ, nĩgetha mone gacĩra ga kũingĩra mabũrũri-inĩ, nĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ kingly spirit. Bwana asifiwe sana. Na wonaga magĩtana, ng'ania na arahikirio nĩ cũcũ wĩ hau ĩ. We nĩ ũkwenda cũcũ, nĩ ũkwenda guka, na mwĩna ũira igũrũ rĩa maũndũ maya ndĩramwĩra. Gũtirĩ handũ hatarĩ na cartels. Wathiĩ mũtumba-inĩ wĩcirĩtie nĩ ũkwendia linganisha, ta ingĩ ciĩho cia mũthuri mũrata wa Reverend, tũmwĩtaga linganisha. We Ũgakora makatels makũrĩire kũu mena nginya mbuĩ cia iniũrũ cia hoiti. Na mbuĩ ũngĩkona mũndũ nĩ aruta mbuĩ cia hoiti haha na haha na cia matũ, ũkamenya ũcio e level fulani ya biacara ĩyo araruta. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maroho madominĩtaga nginya matũra-inĩ, na nĩ tũkũingĩra ũhoro wa matũra-inĩ. Nguo nĩ ũrĩa maroho macio maoparĩtaga, na maoparĩtaga kũrĩ mũndũ ũtangĩciria, na nĩ wa andũ arĩa nginya ona mokaga gwĩtĩrwo nyũmba ĩratahwo, nyũmba ĩratahwo nĩ thirĩ, akoiga nĩ ngũkũrĩhĩra icio thirĩ nowe ndikũneaga 100 o mweri, tondũ nĩ roho wa kũhinyĩrĩria, nĩ cartel ya gĩcagi kĩu. Nake Ngai anangaga ciana cia andũ aya, anangaga anake ao, anangaga airĩtu ao, magatuĩka kĩgĩgĩ, magatuĩka kĩgege ũguo. Ũngĩenda kũmenya mũndũ ng'ania nĩ cartel thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩanyu, ona thĩinĩ wa biacara-inĩ iria mũraruta, rora rũciaro rwake. Ũigua makĩo ciana ciakwa itiĩrĩkaga, ciaingĩrĩire ndawa cia kũrebia, ciaingĩrĩire ũrĩu. Menya nĩ atĩa wĩkĩte ũtarakenia Ngai. Ti othe makoragwo ũndũ-inĩ ũcio maingĩraga maũndũ-inĩ macio, nĩ kũrĩ maingĩraga na ũndũ wa mũtego wa Ngai, no aingĩ ao kĩndũ 75% makoragwo marĩ mahũra ma Ngai, angĩ makoragwo marĩ ũrutani-inĩ wa Ngai, tondũ rũciũ nĩ magatiga na moige atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndanangĩtwo nĩ njohi, nĩ ndanangĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia, nĩ ndanangĩtwo nĩ ũndũ mũna. Ũguo ona muona ikuũ premature death, kaingĩ na kaingĩ ona tũkiuga tũtikwenda, Ngai nĩ acirekagĩrĩria nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩkuo, nĩ tondũ wa marakara make marĩa meĩ mũno. Ũguo ndũkaigue gũkomiti wĩra waku moko-inĩ ma Ngai wĩcirie nĩ ũndũ wa kawaida. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja aingĩ na mathiĩte na njĩra ya gwetha mawĩra. Ndũkanakinye na kũu ũiganĩre, tondũ waiganĩra nĩ thĩna waku. Ndĩna ũira wa airĩtu erĩ na anake atatũ, ndĩna andũ 5 mangĩkũhe ũira wa maũndũ marĩa monete. Ũmwe aranjĩrire ena mĩaka 18 thĩinĩ wa itũra rĩa bũrũri wa Dubai, nokire tarĩ ndege acuhĩrĩire, nokire na nguo iria ciĩ mwĩrĩ, na rĩrĩa arĩ na hinya rĩrĩa okire bũrũri-inĩ athire akĩgeithia mamawe, mamawe akĩma ũrĩa kũrĩa kwa Arabu, ĩĩ, na no ũgũcoka, na nĩwona tokainũkia kĩndũ. Akĩrigwo mama aranjũria ũguo atĩ ciana ici cia mama guo irio gũkũ gĩcagi cio cio no Ngai kĩũĩ mũrango wa ndege. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩwe ũgiragia andũ matonye ndege. Rĩu ũtuaga rĩu nĩ wanenehire mũno. Athire agĩkora mũndũ warĩ na nduka nene mũno, thutha wa ciumia 2 nduka ĩyo ndĩarĩ ho. Araheire rũgano rũu ngaigua thithi na ngaigua thĩna, tondũ kingly spirit nĩ yaigua ũiru na ĩ kwanyu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thamakaga kwanyu mũciĩ. Anjĩrire kiugo kĩritũ atĩ rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ ahunjagia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, nĩ ndamũthikagĩrĩria mũno ona ndĩ Dubai. Ona oiga tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai, atĩ oragia tarĩ ithuĩ Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai, tũnyitĩrĩre wĩra wake. Aya ahunjia rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ arametha. Bwana asifiwe sana. Anjĩre ndigũkũhitha ũndũ, niĩ ndanaria ũru mũno igũrũ rĩanyu, Ndanaria ũru mũno igũrũ rĩa Bishop Lecho. Nĩguo aranjĩrire na thimũ. Kwanja hakinyaga ha sadaka ngakoima online. No nĩ ũrenda rĩrĩa thĩna woka gũteng'era kũrĩ Ngai ũcio wagĩra anointing ĩrĩkũ? Nĩ anointing ĩrĩkũ ũnyitĩrĩire wa guthũkĩra? Bwana asifiwe sana. Nĩ anointing ĩrĩkũ ĩno wateng'erera? Mũndũ ateng'eraga moko-inĩ ma nyina, mũndũ ateng'eraga moko-inĩ ma ithe, mũndũ ateng'eraga moko-inĩ ma mũndũ wake akamũkaĩra. Ithe ndũkuona mũtumia ũrĩa waguthũkire tũhĩĩ twake tũkĩte gũtahwo agĩthiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũrateng'era rĩrĩa gũtukire ũteithĩke atĩa? He itunda ũhandĩte kĩgongona-inĩ ũngĩtuo rĩ? He hĩndĩ ĩmwe ndathekirio nĩ mũtumia ũmwe mũno wa Kawangware, mũtumia nyendete mũno, mũrata witũ mũno. Nĩ anakorwo na hinya na akanyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndanyitagĩrĩra nĩgetha onekane. O mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ athire gũkĩhĩtana na rekondi ciake nĩ njega, ti rekondi fake, rekondi original, tondũ kũrĩ maiguaga rũgano magoka na rekondi fake. Ti atĩ tũticimenyaga, Ngai no atũteithĩtie. Akĩgĩa nda we, mũthuri wake nĩ abutwo wĩra, onake nĩ abutwo wĩra. Rĩu no ngahakĩrĩ na ũndũ ũngĩ githĩ to gũgĩciara, matakĩbutĩtwo wa gũciara, mabutĩtwo wa kũrĩa mandĩkĩtwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya ndagĩka ya mũico magĩthiĩ kũgĩa kana, erire mũthuri wake, ndũkamake, nĩ tũkwĩra bishop witũ. Ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga hinya mũno wa wĩtĩkio. Mũthuri akĩmũria atĩ, akĩmũria tũthiaga kanitha kũ? Nĩ tũtĩraga? Aca. Bishop etwĩta nĩ tũthiaga. Nĩ anatwĩra ũrĩa tũgwĩka. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmwĩra ũrĩa tũgwĩka. Ndirikanaga ahũrire thimũ akĩingĩra thibitarĩ. Akĩnjĩra Bishop Mwathani arogocwo. Niĩ ndoka thibitarĩ na ndirĩ na mbeca cia deposit na ndĩ haha tũrũri-inĩ. Ona mwana rĩ ndarĩ na raina, ngĩgĩtaratarĩrwo ngĩra reverend nĩ haku. Nĩwe ũraciara ũkũrũ. Menya ũrĩa ũgwĩka. Na nĩ agĩcugurikĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nyonaga nĩ ithuĩ twarĩ kĩgeranio-inĩ. Tondũ thutha wa kũgĩa mwana na mwana kũruta thibitarĩ na gũtũmanĩrwo irio cia kũrĩa mĩeri ĩrĩ, harĩa irio icio ciathirĩire, mũthuri agĩtĩrwo wĩra, mũtumia agĩcoka wĩra. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mawĩra mao nĩ mamaneanĩte moko-inĩ ma Ngai, ona mathira ti kuga Ngai nĩ ariganĩirwo nĩo. Ngai ndariganĩirwo nĩo. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 90. Thaburi 90 twambĩrĩrie harĩa kamũraini ka 15. Thaburi 90 mũraini wa 15. Psalms 90. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũkenie matukũ maiganaine. Tũkenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna. Kwĩ hĩndĩ Ngai onagia andũ ake thĩna, Ngai akareka ũrie thĩna nĩgetha ũhote kũrũgama kĩgongona-inĩ. Daudi akiuga tũkenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna, tondũ tũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ tuoima mbara-inĩ ya Saũlũ haha, tuoraga Goliathũ haha, ũcoke ũreke ndũkũreka tũkorwo tũkĩ-enjoy State House. Daudi akĩrega. Bwana asifiwe sana. Tũtigakorwo rĩrĩ tũkũmunya ithukĩ na ũnyite wega, twenje mĩtaro, tũhande, tũgĩthiĩ kũgetha rĩ, mbembe cikomio nĩ rũhuho rwa Ngai kana ikomio nĩ rũhuho mũndũ. Mwathani arogocwo. Akĩrũthĩrĩria akĩra Ngai tũkenie matukũ maiganaine ta marĩa ũtuonetie thĩna. Nĩ ithuĩ turĩirwo nĩ mbura na heho nyingĩ, tũkĩrĩma itira ici, tũgĩcimbũria. Ũguo hĩndĩ ya kũgetha rĩ, tiguo tũgũthiĩ kaburi-inĩ. Na ndũgetĩkĩre kũingĩrio kaburi na hinya o rĩrĩ mĩaka yaku yaigananĩra, wakorwo nĩ ũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Daudi akĩrũthĩrĩria akĩona nĩ abatiĩ kũhoya ihoya rĩrĩ. Ona ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo na ihoya rĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ tũkenie matukũ maiganaine o ta marĩa ũtuonetie thĩna, ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Nĩ tuonete thĩna tũgĩthiĩ kũrĩa ithima, nĩ tuonete thĩna tũkĩhanda ngano, nĩ tuonete thĩna tũkĩrĩma mĩgũnda itũ. Ta rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mũĩ twĩ gũkũ Kenya, mwĩ bũrũri wa Amerika, twĩciragia mũrutaga wĩra hakuhĩ na Central Bank ya kũu, kana ya kũu ĩtagwo atĩa, ndiũĩ. No nĩ wonete thĩna mũno wĩra-inĩ ũyũ, ũkarara ũrũgamĩte, ũrateng'erania na mathaa nĩgetha ũhote kũrĩha nyũmba, ũhote gũthomithia mwana. Na hĩndĩ ĩyo naniĩ ndĩraikara ũguo njuthĩrĩirie Rachel Warren, kwanja oro ũkorwo ndwĩrĩgĩte kũruta taithi, ngakwĩra haĩ, nĩ worire mũno mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wonete thĩna ũtungata-inĩ ũyũ, ona wĩra-inĩ ũcio waku nĩ wonete thĩna. Aingĩ anyu nĩ managa gũkoma, ũkaigua mũndũ arakwĩra ngũthiĩ mathaa 24 ngakoma rũciũ. Ona kũrĩ ũngĩ twaragia nake na thimũ akanjĩra reke nyambe njũke hanini, ndokĩra nama nĩ ngũkũhũrĩra. Ũguo nĩ wonete thĩna ũtungata-inĩ ũyũ, wĩra-inĩ ũyũ. Rĩu nĩ ihinda rĩaku nawe ũhoe Ngai, ũmwĩre Mwathani, ndũkareke o rĩrĩ mĩnyamarĩko yathira, ndũkareke o rĩrĩ mathĩna mathira, atĩ nduĩke nĩguo nguonja mbeca iria ndĩrarĩaga irĩo nĩ wonje, nduĩke nĩguo ngũrwara mbeca iria ndĩrathũkũmaga nduĩke ikũrĩo nĩ mũrimũ. Aca, reke ndĩcirĩe na gĩkeno. Ihinda rĩaku rĩa kũigananĩria mĩaka rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Tũkenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna, tondũ Ngai akoragwo ho mathaa-inĩ macio teng'eranagia namo. Ngai akoragwo ho wĩra-inĩ ũcio ũrutaga, ũgĩthirĩte naguo nĩ ũkũhutwo. We waga gũkunda maĩ ũmerie nĩ ũkũhutwo. Ũkaruta wĩra na stress nyingĩ mũno, ũkaruta wĩra na andũ mena roho wa kĩũnũhu marenda gũthika gĩthima, ũkaruta wĩra na njĩra nditũ mũno, ũrathiĩrwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkarĩrĩrwo, ũkarumwo, Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka hau aiye karamu ga kambuni, karamu karĩa mũcainaga nako, o nĩgetha gũtuĩke nĩwe ũraire, nĩgetha ũbutwo wĩra. Mũgereire ruo-inĩ, mũgereire mathĩna-inĩ, ũguo na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũgarũrĩra ihoya. Twĩre Ngai Mwathani nĩ tũĩ, nĩ ũĩ maruo marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wamo. Nĩ njũĩ kwanyu mĩciĩ kwĩ ma dining table mathaka, no ndũngĩririkana rĩrĩa wĩrĩgĩte gũikara dining table gwaku ũhurũke. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ itĩ iria cia kũgucio ũguo ũgatambũrũkia ũguo magũrũ, no ndũngĩririkana rĩrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku wega. Bwana asifiwe sana. Ona ũgĩthiĩ kwara gĩtanda gĩaku, ũkĩaraga, ũkĩribaribaga ũgĩcũngaga. Agwĩhumbĩra o ũguo kĩhana. Nĩ ũrĩa ũteng'eretio nĩ mahinda, ũcio nĩ thĩna. No rĩu nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atĩ Mwathani maũndũ maya mothe nĩ ũmonete. Ngai maũndũ maya mothe nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ namo. Bwana asifiwe sana. No twagũthaitha ũtũkenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna. Akorwo thĩnĩkĩte mĩaka 60, ũnjikarie mĩaka ĩngĩ 60 niĩ ndĩe na nyue. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Gatagatĩ-inĩ gaka ũteng'eranĩtie na mathaa na gũteng'erania na kambuni ĩno na ĩno na ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩguo ũrumagwo mũno ũkĩragwo ndwĩciragia nĩ andũ anyu. We tũtimenyaga kana nĩ athũngũ makũrogire. Tũgwĩtagia mbeca tũkũgitĩre nyũmba ndũtũmaga, no nĩ kũmenya wamenyire ũtũmaga ikarĩo. Bwana asifiwe sana. Ũgĩkinya mũciĩ kwanyu wĩcirĩtie nĩ kwamũkĩrwo ũramũkĩrwo, maroho maya makeyamba makĩenda kuoha nginya kĩrĩa ũnyitĩte na moko. Ngai arohora wĩra wa moko manyu. Ngai aromũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna. Bwana asifiwe sana. Akorwo thũkũmĩte mĩaka 18 kana mĩaka 20 na nduonete kĩndũ, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ ũranyongerera mĩaka 20 ya gũkena. Na Daudi ndetigĩrire. Na nĩ ũĩ ũguo nĩguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũgecirie kuma thaburi 1 nginya 90 nĩ rũgendo rũhũthũ. Rĩu haha ũmenye araria ciugo e gĩkundi-inĩ gĩa kana gĩa thaburi, ciugo ng'ima nĩ mũndũ wona ena experience. Onawe rĩu nĩ ũgĩte na experience ya kiugo kĩa Ngai na ũgataũkwo nĩ Ngai ũrĩa wendaga, ũgataũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, ũgataũkwo nĩ maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agũteithie na Ngai andeithie tũgĩe na ihoya rĩmwe ta twĩ ngwatanĩro, atĩ tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna, ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Ĩĩ, tondũ ũyũ nĩwe Ngai witũ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ ariũ na arĩ ithe witũ, kana he handũ hangĩ ũbangĩte gũthiĩ. Ũguo nĩkĩo tũrutaga magongona maitũ ma kũhanda mawĩra maitũ moko-inĩ ma Ngai, nĩgetha tũkĩra Ngai iganania matukũ maya Mwathani akaririkana wĩ mwĩhokeku kĩgongona-inĩ gĩake, wĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ wake, wĩ mwĩhokeku na ndũtukanagia icunjĩ cia 10, ndwatũranagia gĩcunjĩ gĩa 10 ũkoiga gĩkĩ ndute mwena ũyũ na gĩkĩ ndute mwena ũyũ. No ũrũgamaga ta mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũtumia ngatha ũtuĩkaga mũtumia ngatha ki. Tondũ rĩngĩ meciragia haha hena anointing ũkaruta ciringi, haha hena anointing ũkaruta ciringi. Ũngĩrĩa mũcere na ũrĩe gĩtheri na ũrĩe nyama ũtukanie, ndũrĩmenya nĩkĩ kĩrĩgũthũkĩra. Rũgama na mũrũgamo wa kĩgongona kĩrĩa Ngai akwĩhokeire. Bwana asifiwe sana. Teka ũguo ĩ, arĩa kwao arĩ mũthenya ĩ, akorwo nĩ ithaa rĩa cai ĩ, kana nĩ ithaa rĩa kũrĩa ĩ, woe kamũcere kahĩu, woe gakima kahĩu, na ciothe nĩ cia kũrĩa na nĩ starch. Coke woe tũboga, Tũnyama ũtukanie na tũboco igũgũthũkĩra ũndũ ũrĩa ũtarĩ wona. Bwana asifiwe sana. Haya, andũ arĩa mendete kũnyua rĩ, toya tũmacani, tea bag, ũtukanie na chocolate, ũtukanie na miro, ũtukanie na iria, ũtukanie na cukari, ũnjĩre kana cai ũcio no ũnyuĩke. Ona no ũnyue ũrware ũthiĩ wethwo mũrimũ wage ũtuĩke nĩ food poisoning, na mũndũ ũcio ũrakũrogete arakũhete mathaa merĩ ũkue, na nĩwe wĩrogire, na no irio cia kũrĩa. Woe cukari wĩkĩre hau, wĩkĩre ũkĩ maĩ-inĩ, wĩkĩre miro, wĩkĩre coffee, ũtukanie. Nĩ ũrĩo nĩ nda, ũtwarwo thibitarĩ ũingĩrĩtio emergency. Ndũngĩmenya nĩkĩ gĩa gũthũkĩra. Ũngĩthiĩ kuga nĩ miro, nĩ kahũa, nĩ cukari, atĩ ũroiga atĩa? Nĩkĩ ndawa ici nĩ ciaku? Ciambĩrĩrie gwĩkĩrwo research. Bwana asifiwe sana. Onaguo wĩra wa Ngai noguo, tiga gũtukania kĩgongona. Amua kama ni hiyo ni hiyo, kama ni hii ni hii, nĩgetha ũkamenya harĩa ũrathiĩ gũ claim anointing yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũkamenya harĩa ũrathiĩ gũ claim kĩrĩa gĩ gĩaku. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe Ngai agĩtũruta ũndũ ũcio. He mũtumia wokĩte akĩte nyũmba haha Roysambu. Nyũmba ya by then kũu ciakĩrĩ cia mirioni 5 6. Agĩũka na ngiri 600. Agĩcigĩrĩra metha-inĩ. Agĩcigaya Bishop John Gĩthirĩ ici. Agĩtwĩra ng'ania wa ng'ania ici. Tondũ inyuothe mũrĩ ahunjia, inyuothe mũrĩ ahunjia na mũrĩete Bishop fulani fulani ici. Tũkĩgaĩrwo o mũndũ ngiri igana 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 igana. No akiuga ĩhĩ, tũrĩ o haha tondũ tũrĩ o kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no tũtinatinie, nyongerera mũtungatĩri ũngĩ ndaririkana igana, tũrute ikũmi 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 ikũmi. Ngĩmwĩra mwarĩ, tiga gũthĩnĩka, ĩkĩra mbeca ciaku mbahaca, twara kĩgongona-inĩ kĩmwe kĩrĩa wendete mũno. Hey, akiuga we, inyuĩ anga mũtiendete mbeca? Ngĩmwĩra tũtiendete mbeca, twendete Ngai, na tũtiendaga mbeca cia gũtũrĩa mũtwe ithuĩ. Rĩu ici ciaku nĩ cia gũtũgia. Ĩkĩra mbahaca, thiĩ kanitha kũrĩa ũthomaga, kana ũthiĩ kũrĩ mũtungatĩri ũrĩa wakwenjithĩirie mũthingi, ũthiĩ ũrute indo ciaku kuo. Akĩona tarĩ itherũ. Ngĩmwĩra ndũkagerie gũtigwo na ndururu gũkũ, nĩ ndagũkũrana. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga twathiaga na Kabilda, akiuga nĩkĩo mũtangiuma rebo-inĩ ĩno nĩ ũrimũ ũcio. Agĩkĩra indo agĩthiĩ, ndiũĩ kũrĩa athire, no nĩ acokire akĩhũrĩra Reverend Rachel akĩmwĩra niĩ ndathire kũna, no reke ngwĩre thutha wa mĩaka 2 nyũmba yakwa nĩ ĩratahirwo na ĩrendio nĩ bengi. Kũrĩa gũtirĩ ũgitĩri ndonire. Njarĩrĩria kwĩ Bishop Njũke anjĩre ũrĩa ngwĩka. Bwana asifiwe. Niĩ tũtingĩcindanĩra nawe mbeca ciakĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkenie matukũ maringaine na marĩa tuonetie thĩna. Ũcio no thĩna gũka kũigĩrwo metha-inĩ. Na kwanja hĩndĩ ĩyo twarĩ na thirĩ wa iria, acoke oke hau atĩ Bwana asifiwe sana. Na arĩ o kuo no ũmũthĩ. Biacara igĩthira, maũndũ marĩa ateaga namo magĩthira, nyũmba ĩgĩtahwo, akomborete o hau arĩ na nyũmba rĩ, akomborete mũkĩra ũyũ ũngĩ. Ngai nĩ atwambararagia tũkerigwo. Ngai nĩ atũnenehagia na akagacĩrithia wĩra wa moko maitũ tũkaga gwĩtaũkwo. Tũgatukania igongona no ndũramenya kũrĩa ngũha ĩkuma. Na ndiroiga ũguo mũikare gũkũ. Thura tondũ wĩ mũndũ mũgima we, ndũrĩ mwana. Nĩgetha ũkĩra Jehova ngenia matukũ maiganaine na marĩa ũnyonetie thĩna. Ũtungata wakwa ndĩũtungatĩte kĩgongona kĩna Ngai akarũthĩrĩria. Gĩkĩ nĩ niĩ gĩtungataga, ĩ nĩ niĩ gĩtungataga. Ũtungata wao ũkinyĩte ha? Andũ aya manjĩta nĩ njiguaga, ĩ nĩ njiguaga. Mwathani arogocwo. Angĩ magĩikara thĩ makiuga tũtigũcoka gwĩka ũndũ mũna na mũna na mũna, na marĩ sisters na brothers. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa Ngai atũmaga tũmenye na tũtaũkwo, nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ nĩmo. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaka na Ngai. Akorwo ũratongorio nĩ kiugo kĩa Ngai na wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, stick na kĩgongona kĩu, ona inyuĩ nĩ muonete ũrĩa muonete na nĩ mũiguĩte ũrĩa mũiguĩte. He rwĩmbo rwainirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, no ndirũĩ wega, njũĩ o raini ĩyo. Ũguo mũiguĩte nĩguo, noguo mwĩrĩtwo nĩguo, no nĩ kũrĩ na Ngai ũgarũraga maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩra Ngai tũkenie na ũigananie matukũ marĩa tuonete ruo, marĩa tuonete thĩna, ũmaigananie na matukũ mawe ũgĩtũrĩha. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Ũtũhe mathaa maigananu, matukũ maigananu, mĩaka mĩigananu, mahinda maigananu. Ndutĩte wĩra mĩaka 40, o ĩyo mĩaka 40. Na ndĩna mĩaka rĩu kĩ? Ndutĩte wĩra mĩaka 40, ũguo ndĩna mĩaka 70. Mĩaka ĩyo 70 ya mĩtandiũko rĩ, no nyende ũnyongerere ĩngĩ o tayo, ndĩage wega, nyuage wega, ngocithagie rĩtwa rĩaku. Na nĩ ũĩ mũrona ta gũtangĩhotekeka. Ona angĩ nĩ matuaga kĩhunjio mũtugo, no mũtugo tu, no kaũndũ tu ka mũtugo. Na no maroho marĩa magũtũmwo kuma kusimu. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩra Ngai tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna, ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Kamũraini ga 16 gakoiga atĩa? Wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku, ta we wĩ kĩ, githĩ ndũrĩ ndungata ya Ngai? Na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Nginya ciana ciaku ciugage cũcũ witũ arĩ mwĩhokeku mũno, arĩ mũndũ wa Ngai mũno. Maũndũ macio magathiĩ matambĩte kahora, ciana onacio ciaku igakena, ikoigaga cũcũ ũrotũũrio nĩ Ngai. Atĩ ona hĩndĩ yaku yakinya ya kuma thĩ ĩno wĩ cũcũ kana wĩ guka, ciana ciaku nĩ celebration. No matiroria gathuri karĩa kangĩgwĩte kana gatumia karĩa kangĩgwĩte, tondũ wĩko waku ũkuonwo nĩ ndungata ciaku Ngai, na wĩrirĩrio nĩ andũ arĩa marigicĩirie ndungata ciaku, na nĩkĩo Ngai arũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, nĩkĩo Ngai ahotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Ta rora kĩrathimo kĩa mũndũ ta Ibrahimu ona ũmũthĩ, ta rora kĩrathimo gĩa Isiraeli ona ũmũthĩ. Andũ moimaga ng'ongo na ng'ongo magathiĩ bũrũri ũcio kwĩyonera magegania ma Ngai. Isiraeli no arĩe mĩhuko yanyu aikarĩte o gwake nyũmba, tondũ mũndũ mũrathime. Ciana cia ciana cia ciana cia ciana ciao, cia ciana cia ciana cia cũcũ wa cũcũ wa guka, aikarage thĩ tu, akĩrĩ mũndũ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku, mawĩko maku reke monwo kũrĩ ndungata ciaku. Mwathani arogocwo. Na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Ciana cia ciana ciakwa cikoigaga guka witũ rĩ arĩ mũtungatĩri. Rĩu inyuĩ mugaga atĩrĩ, guka witũ rĩ nĩ ta athiaga ũgo-inĩ, guka witũ rĩ, cũcũ witũ rĩ, ĩĩ nĩwe wathiũrũrũkagia andũ mbogo magũrũ, cũcũ witũ rĩ nĩwe wagimarithagia airĩtu, gwitũ rĩ Ngũkũ ciakoragwo ciĩ nyingĩ, twarĩte ngũkũ tũgacinyira. Niĩ ona nyonaga ngũkũ ngethithimũkwo nĩ ngũkũ iria ciakoragwo gwitũ. Guka agĩũka kuonwo tondũ arĩ mũragũri wa ngũkũ njirũ, nĩ ũndũ wa cũcũ agĩũka kuonwo. Rekei ciana citũ igarũre rwĩmbo rũrĩa ithuĩ tũraina, tondũ ithuĩ nĩ tũraina rwĩmbo rũritũ hanini harĩ acũcũ na aguka ona aciari arĩa matũciarĩte. Amen. Nĩ tũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai atũkenie na mawĩko make monwo na merorerwo nĩ ndungata ciake na ciana ciacio. Kĩrathimo ngũkinyĩria ciana mawaganu ma maithe, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ĩ nakĩo kĩrathimo gĩtitarĩkaga njiarwa, gĩtitarĩkaga ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩrathimo nĩ kĩrathimo, after kĩrathimo ona ũkaigua gũgĩtuĩka bamĩrĩ ĩyo rĩ, guka warĩ wa biacara. Ĩ na biacara ĩkĩrĩ thakame-inĩ, tondũ rĩrĩ githĩ ndũkuona ona kaguka ona gacũkũrũ gake ona gaka karamwĩta baba kerĩ karendia mabati na gagatonga skrebu mabati makũrũ kana meru. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩhumo kĩa ũndũ nĩ gwekirwo ũndũ mwega ũgĩkenia Ngai. Ta rĩu tũikaraga tũgeragĩra barabara iria ciakĩtwo bũrũri wa Kenya, ithuothe tũkoiga hĩ, na hĩndĩ ĩyo tũtionaga ĩ mwega. Na mũthamaki Kibaki nĩonete kũraihu, nĩahingũrire bũrũri kũhingũra mabarabara akire, ũkaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, Ngai aroririkana rũciaro rwake nĩ ũndũ wa barabara tu. No na hĩndĩ ĩyo akaga rĩ, no twamũhũraga, no twamũmenaga. Ũguo thĩ ĩhana ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩarĩria kĩgongona-inĩ, Ngai no akaririkana rũciaro rwa mũthuri ũcio nĩgetha kiugo kĩhinge, ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Mwathani arogocwo mũno. Tũmaĩ twakwa nĩ mũtũmire tũhore. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna, ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia atĩ wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Ũkaru wa Ngai woneke kũrĩ ciana ciacio. Tareke ngwĩre, nĩ aigana mekũririkana magĩkora cũcũ wao arindĩte marigũ maingĩ na ti ma kwendia, ti ma kwendia, nĩ ma ciana cia ciana ciake. Cũcũ nĩ tuoka ũkarutĩrwo marigũ matatũ, mũgakena nĩ marigũ macio, na tũrigũ tũu twa cũcũ twakorwo twĩruĩte nginya thĩinĩ. Ũmũthĩ ũyũ acũcũ thikũ ici me thoko, amen, makĩendia marigũ macio mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tene mũinũkaga mũgakora cũcũ wanyu arugĩte kamũkimo kamitũ kega, ona nĩko wateng'eraga ũkarĩe. Na tawe we kwanja nĩ waneagwo mũindũri we Loici Ndamaiyũ we we mwĩna Benedicta Ndegwa, nĩ inyuĩ mwacunaga mũindũri wa cũcũ. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua ũndũ ũcio wĩ mwega mũno. Na tũirio tũu na twakorwo twĩ tũhehu rĩ, ũgĩtũrĩa rũciũ rĩ, ndwarũngũragĩrwo. Cio mũthĩ ũyũ ũrũngũragĩrwo ũkarigwo nĩ nako. Ũkona ũndũ ũcio wĩ mwega, ũkona ũndũ ũcio wĩna thayũ. Atĩ ithuĩ tũngĩthiĩ gwa cũcũ, either ũnyue karia kamata, ũrĩe kamũkimo kamitũ, kana ũnyue gacai gatinda gagĩtherũka kũu na mbirika. Na gũtirĩ mũndũ ũtanyuaga, mũndũ wahĩtũka hau. Tene ona irio ciaigagwo ikũmbĩ cia mũkimo. Ona angĩ mendaga gũkorwo hau cũcũ wao agĩkima nĩgetha macũne mũndũri. Niĩ cũcũ nĩ angiririe, anjĩrire mũndũri ndũgũragwo, ndũcũnagwo nĩ arũme, na arũme arĩu ũgũkora magĩcũna. Ĩĩ, maũndũ nĩ magarũrũku. Bwana asifiwe sana. Ĩni, ona Priscilla nĩ atwĩra nĩ acũnaga mũndũri. Na gũgakorwo na gĩkeno na thayũ. Kwanja kũrwo gĩkorwo cũcũ wanyu ndatukanĩte. Cũcũ wanyu ndarĩ mũtokoyanu, arĩ wa gwĩtigĩra Ngai na kiugo kĩa Ngai. Ũrore level ĩrĩa mũrĩ. Ona level ĩrĩa mũrĩ mũgakorwo nĩ tha mũiguĩrĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ciana ciaku igũkora kĩ? Ciana cia ciana ciaku igakora kĩ? Ũkaru waku rĩ, gũteng'erania na ithaa kũu gwaku rĩ, ũkaru ũcio nĩ ũgũkinyĩrĩra tũcũcũ na tũguka twaku. Nĩgetha ũkinyĩrĩre rĩ, handa wĩra waku kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane, na nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũneana mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ, Ngai amamenyerere. Ngai amamenyerere. Na niĩ ndimenyaga ndũma ici na ngwacĩ ici cia cũcũ ciakoragwo na kĩ. Cia rĩu ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa kũrugwo na ngasi, mimi sijuangi. Ũrĩa waheo nĩwe wathambagia. Ona ũcũrũ wakĩrugagwo gũgethwo nũ gũcũna thaburia. Nĩ harĩ ndatigĩtie hanini njone. Ngĩgũthwo nĩ cũcũ na haha akĩnjĩra, we mũndũrũme aikaraga ta mũndũrũme. Nĩ ũgũthambia thaburia ĩyo. Nengera ng'ania, ũkaigua wĩrwo nengera kairĩtu ka baba wanyu mũnyinyi kana ka baba wanyu mũkũrũ kana arĩa me hau. Mũkeo mũcũne thaburia ĩyo ũcũrũ ũcio na mũthambie thaburia. Na yakumuthagwo na makara gũtiarĩ anga steel wire na mũhu. Na ĩkahenia ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũkinya hau. Niĩ nĩ harĩ acũcũ ndoete thaburia ya ũcũrũ ngĩenda kũũra nayo. Cũcũ akĩnginyĩra na mũindũri. Ngĩkĩrwo wa mũgongo. Kana nĩkĩo thenyũkagwo nĩ mahĩndĩ maya nĩ mbara ĩrĩa ya cũcũ. Ndikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ariũ na arĩ ithe witũ. Reke ngwĩre, aingĩ aitũ andũ arĩa aingĩ aitũ arĩa twĩna mĩaka ĩno rĩ, wona mũndũ ena mĩtugo mĩega rĩ, nĩ ũkoraga nĩ harĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mĩhaka ya ciana kũhũrwo. Wakorwo nĩ mũthuri wa itũũra ũgĩka ũru, ũkahũrwo iboko. Tuonaga mũthuri arĩ o hau. Okorwo nĩ mũbira ũgũthakagĩra bara, ũkaũnyita na ũkamwĩhitha, ũkareka ahĩtũke. Ũmũthĩ ũhutie mwana wa neighbor, we wĩtwo mũrogi, mũragani, ũcoke ũthitangwo na ũhakanĩrĩrwo wohwo. Tene mwana arĩ wa mũndũ wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na ithuĩ tondũ Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo, rekei tũrĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ igongona nĩ nyingĩ, thura harĩa Ngai egũgũthurĩra. Na ũtige gũtukania. Na ndũkandukanie niĩ, atĩ ũkaruta haha kanini, ũgatwara aca. Tiga. Mahinda marĩa mũndũ etaũkwo, mahinda marĩa mũndũ etaũkwo, ariũ na ithe witũ, nĩ ũtuaga matua ma kũrũgama. Niĩ matua marĩa nduĩte ma kũrũgama na kũruta wĩra wa Ngai Na maũndũ marĩa Ngai anjarĩirie ndirĩ ho ngũthaithe. Ithenya-inĩ rĩa gũgũthaitha we, kethiĩ kĩrĩma-inĩ, ngathaithanĩrĩre wĩra wa Ngai, nawe ume wĩra ũyũ wa Ngai thutha. Bwana asifiwe sana. Na tondũ twĩ ithenya-inĩ rĩa kũrũgamia mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue, handa wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega. Ndirikanaga he hĩndĩ ndarumire cũcũ ũmwe wa gwitũ, no nĩ ũrĩa aciari maragia marĩ erĩ, mwana e hau. Niĩ ngĩkora baba mũnyinyi na baba witũ na mami mũnyinyi makĩaria cia cũcũ ũcio ũngĩ, ngĩthikĩrĩria na ndĩratua niĩ no ndoro yakwa ndĩreka atĩa. Harĩ karwĩmbo mamũinagĩra cũcũ ũcio ahikĩtio nĩ baba ũrĩa ũtuĩtwo nĩ guka ũrĩa ũtuĩtwo my father. Ngĩthiĩ ngĩkora cũcũ ũcio gwake, ngĩmũinĩra karwĩmbo kau o ũrĩa baba megũkainaga na baba mũnyinyi na matha mũnyinyi, na ngĩthiĩ ngĩmũinĩra wega, ngĩciria nĩ ũndũ mwega ndĩreka. Nĩkĩo gĩtũmaga wone aciari ti wega gwĩkaga maũndũ mangĩ aciari me hau, ciana ciĩ hau. Na tondũ karĩ karwĩmbo ka ndemano ga icagi-inĩ na tũmĩario twa thimo, o ũguo noguo ndathire ngĩra cũcũ ũcio, na marĩ cũcũ arĩa matarĩ ega na arĩa matarĩ aheani. Na hĩndĩ ĩyo nĩ aheire kĩenyũ kĩa ngima nĩgetha aheane ũhoro we wega. Niĩ ndarĩa ndahũna ngĩmũhe rũgano nginya harĩa maraikarĩte. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ti mbara ndarera itũra na maikaraga gĩcagi-inĩ, twaikaraga gĩcagi-inĩ kĩmwe ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩyo mĩgũnda ndĩarĩ mĩgae. Ĩgĩkinyĩra cũcũ ũcio karwĩmbo, tondũ mbũri cia hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ciarĩaga mĩkindũri. Rĩu cũcũ ũcio ndatuagĩra thara tondũ arĩ cũcũ kĩgũta, atuagĩra o mĩkindũri, o mĩkindũri. Rĩu ainagĩrwo karwĩmbo ka mĩkindũri ĩrĩkũ ĩyo. Ndathiĩ kuo ngĩmwĩra baba maroigaga atĩrĩrĩ, ĩ na matha mũnyinyi ona nona nona nona. Akĩnjĩra taina ũrĩa marainaga, agĩcoka na thĩiniĩ. Ĩ nĩ mũĩ mwana no mwana, ngĩenyũrĩrwo kĩenyũ kĩa ngima ya mũtu wa gĩthĩi na ũcũrũ. Rĩu nĩkĩ kĩarĩaga kĩngĩ wĩna cukari mũingĩ na ndaheanaga, no niĩ nĩ ndaheirwo ũguo niĩ ndiũĩ ũkarĩ wake. Ngambĩrĩria gũkĩina, no reke ngĩkwĩre, tondũ arĩ cũcũ arĩa arũrũ akorire baba mũgũnda na agĩkora matha mũnyinyi mũgũnda, akĩmera atĩ mũreraga ciana atĩa? Makĩrigwo atĩrĩrĩ, nũ ũroimire na ũhoro? Nũ ũroimire na rũgano? Githĩ gĩtirĩ ndoka anjĩra arenda kũhoera na njĩre ũrĩa ũguo nĩguo ndambagĩrĩria. Ingĩendire irigũ rĩaku kana gacũrũ gaku no nginya nyambe ngũhoere. Amen. Njoke ngũhe rũgano rũrĩa rwĩ itũũra-inĩ. By the way, ahunjia mambagĩrĩria tene, mambagĩrĩria tene. Rĩu rĩ, ũhoro ndiakĩheana. O ũrĩa wothe moigĩte rĩ, noguo nderĩte cũcũ. Na tondũ nĩguo eragwo rĩ, Athire akĩmakora o marĩ atatũ marĩ ndũgũ mũno, baba mũnyinyi na baba witũ na matha mũnyinyi, o makĩaria ningĩ we mekũburugwo ĩ, na nĩ nyina mũkũrũ ũguo matiĩmũria. Makĩambia gwĩciria atĩrĩrĩ, kana nĩwe ũroimire na ũhoro ũyũ haha Njoroge? Ĩĩ we Nding'ũri no ngarĩ we ũroimire naguo. Kana nũ? Nũ warĩ haha? Tondũ cũcũ ndamerire nũ wamwĩra. Amenyire ndekwenda kũhũrithia mwana. O niĩ no niĩ ngoiga. Ndĩrathire gwa cũcũ ndĩramwĩra ũrĩa wothe mũroigaga na ndĩramũinĩra rwĩmbo rũrĩa mũrainaga. Ngunyũ cia haha cia Nding'ũrima nĩ ũrĩheraga ngurubu-inĩ ya andũ agima. Ĩĩ Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio githĩ to marĩa tũkũrĩire thĩinĩ wamo? No mo tũkũrĩire thĩinĩ wamo. No rĩu ihinda rĩrĩ rĩ, tũrahanda maũndũ magatuĩka ũteithio kũrĩ ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mbara ĩyo yarĩ nditũ na nĩ yaritũhire. Kuma hĩndĩ ĩyo baba ndarĩ aria handũ ndĩ ndĩraigua ũndũ ũtarĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nacio ngunyũ wona gũkũ nyimbĩte nĩ ngunyũ cia hĩndĩ ĩyo, ũkoywo ikaga icio thĩ, ũkoywo kwanja cia mang'ũrĩ tondũ wahũrithania andũ itũũra igima. Wahũrithania andũ itũũra igima tondũ nĩ cira wacirirwo nginya nĩ guka witũ, tondũ ndakuĩte by then. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ ai nginya cũcũ acio nĩ tũrerwo tũmanyarare, guka acio nĩ tũrerwo tũmamene. Ũguo maũndũ mothe ariũ na arĩ ithe witũ na wĩra wothe tũkũruta nĩ ũkaru ũkuonekana kũrĩ ciana citũ. Bwana asifiwe sana. No tuĩke mũndũ wa gũkanio ũndũ ũkaigua, no tuĩke mũndũ wa kũrutwo ũndũ ũkarutĩka. Amen. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 17 ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Ugai ameni na uge ameni na capital letter. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ. Na Ngai ũtũrũĩrĩre kũrĩ mbara ciothe. Ũtũrũĩrĩre mbara ciothe cia mawĩra ma moko maitũ. Wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie. Naguo wĩra wa moko maitũ Mwathani tũrũmagĩrie wĩra ũyũ. Wĩra wa moko maitũ Ngai wa igũrũ tũrũmagĩrie. Ĩta wĩcirie ũrĩaga na ũkanyua kĩ? Nĩũĩ nĩ hinya wa Ngai. Nĩũĩ nĩ hinya wa Ngai. Nĩũĩ nĩ wĩra wa moko maku. Na nĩguo tũrathaitha Ngai etĩkĩre gũtũrũmĩria wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie. Ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ rĩaku we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, rĩrĩa ũroimagara gũthiĩ kũruta wĩra. Wega wa Ngai ũgakũigana. Ndũgathiĩ kũiya, ndũgathiĩ kũnũha, ndũgathiĩ kũiya na ndũgathiĩ kũnũha. Bwana asifiwe sana. Tondũ angĩkorwo nĩ ũnũhanaga na moko maku, indo iria wĩnacio itingĩnyita moko. Angĩkorwo nĩ ũtunyanaga mbeca cia aruti a wĩra, mbeca ciaku itingĩnyita moko. Wega wa mwathani witũ, wa mwathani Ngai witũ, ũrokĩgĩa igũrũ ritũ wĩra-inĩ wa moko maitũ. Wĩra-inĩ wa moko maku, wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩraririkanirio nĩ mũtumia ũmwe na ndĩraririkanaga akĩnjĩra last year rĩrĩa twahandire wĩra wa moko maitũ kĩgongona-inĩ, maũndũ marĩa onete ndangĩhota gũtarĩria wega, ndangĩhota kũmenya wega nĩ ta atĩa. Aranjĩra niĩ ndĩ na ũira wa mawĩko ma Ngai, nĩ nyonete riri wa Ngai mbeca-inĩ ciakwa. Nĩ kũrĩ mahandaga wĩra makabutwo wĩra tondũ wĩra ũcio wĩna kĩgongona gĩtaratwarana na Ngai. Andũ mageciragia atĩ nĩ kĩgongona kĩa Theophilus kĩna thĩna, no ũkehokerwo wĩra ũrĩa wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Ona wathĩnĩka hanini, nĩguo nĩ kũrĩ andũ magereire ruo-inĩ rũingĩ mũno na andũ makĩbutwo mawĩra mũno, nginya angĩ mahũragĩre thimũ, mũtungati, mũtungati, ndũraigua? Ngamwĩra nĩ ndĩraigua. Agakũhe rũgano, ũkamwĩra tiga kũmaka, eterera. No Ngai agakorwo nĩ agũtigithũkania na ũndũ mũru, Ngai agakorwo nĩ agũtigithũkania na mbara ciĩho ũtangĩhota kũrũa. Ũgakora wathirwo wĩra-inĩ kĩũndũ gĩoka ona ndũretĩkia, na nĩ hĩndĩ ũrakorirwo we wahanda wĩra waku kĩgongona-inĩ. Ũgatigithũkanio na ũndũ ũngĩkarehe ũru mĩaka ya thutha. Na aingĩ anyu mena ũira ũcio. Bwana asifiwe sana. Wega wa mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Wega wa mwathani Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ. Wega wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩa wĩra wa moko maku, ũrogĩa igũrũ rĩa wĩra ũcio ũrutaga. Ta anyway, kũheana gũtingĩtũma ũthĩne, kũruta wĩra wa Ngai gũtingĩtũma ũthĩne, no kĩgongona nĩ gĩkwaragĩrĩria wĩ toro, kĩgongona nĩ gĩkwaragĩrĩria rĩrĩa wĩna ruo, ona rĩrĩa wĩ mũkenu, ona rĩrĩa ũroimagara, ona rĩrĩa ũrahũndũka. Mwathani arogocwo. Thursday nĩ ndamũkĩrire message cia andũ marĩkĩtie mathukuru. Ũmwe kwanja njũragĩte rĩu ngũrĩkia atĩa, nĩ ngũhota gũtobora thukuru na ma bills ma gũkũ America. Na angĩ nginya makehoya ũkamaiguĩrĩra tha, niĩ ndigũkorwo ngĩruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi mweri ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na mũna na mũna, nyambe ndĩkie thukuru. Na ũgakora matiratĩrĩria, ũkarigwo ithuĩ ndanjĩrĩte. Wamũria agakwĩra ona ndiũĩ gwathire atĩa, sijui kuliendaje, no nĩ ndĩrarĩkirie, nĩ ndĩragraduatire, ndĩraheirwo certificate njega, rĩu ndĩ nasi mũgima, rĩu ndĩ lawyer mũgima, ndĩ ndagĩtarĩ. No ndũkorie ũrĩa niĩ ndĩrarĩkirie hata mimi sijui, ona mĩaka ĩyo ndinamenya yathira atĩa. Ũira ũcio ũgagũkenia na ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ ndĩmeraga Ngai nĩ aprovidaga. Ndũkae kwĩira kana kwĩhũthia, Ngai nĩ aprovidaga tondũ nĩ Ngai. Ngai agekĩra riri Ngai agekĩra wega na ũtugi mũtheri miumagarĩre-inĩ yaku, mĩhũndũkĩre-inĩ yaku, ona kũrĩa ũrona ta kwĩna hinya, Ngai akahũthia. Nĩkĩ? Tondũ wa kwĩhoka Ngai, tondũ wa gũkorwo wĩna kĩgongona kĩrĩa gĩkwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ, tondũ wa gũkorwo wĩna kĩgongona kĩrĩa gĩgũtetagĩra, tondũ wa gũkorwo wĩna mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokagĩra maruo maku, ũrĩa wĩhokagĩra mathĩna maku. Na mũtikaguoyohio nĩ andũ matũme wagage ume raini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, miumagarĩre-inĩ yaku, mĩhũndũkĩre-inĩ yaku, ona mĩrutĩre-inĩ yaku ya wĩra. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe nawe. Caitani ona ehĩta gĩtindo-inĩ gĩaku ndegũtoria, tondũ we nĩ watoranĩirio tene mũtharaba-inĩ. Na ndũkanamakio nĩ andũ arĩa mendaga kũnũha, ndũkanamakio nĩ aici ona acio itũũra rĩaku, ona acio makũhakanagĩrĩra wĩkwo maũndũ moru, ona acio makũhakanagĩrĩra ũbutwo wĩra, matikanakũmakie, ona acio mendaga gũkweheria gĩtĩ-inĩ kĩu ũrĩ maikarĩre, ndũkanae kũmaka ũkĩrũĩrĩrwo nĩ kĩgongona. Ona acio matendaga ũikare itũũra-inĩ rĩu, ndũĩ kũu wĩ mũgeni, ona nginya itũũra rĩrĩa rĩa kwanyu mũciĩ nĩ rĩroraga kũrĩa ũciarĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ andũ a gĩthemba kĩu, mũndũ ũrutaga ciringi yake akũhakanĩrĩre nĩgetha wone ũru. Mbeca icio ikoragwo ciagĩirwo kĩene ũthamaki-inĩ wa Ngai, ciumaga ikaingĩrio mathibitarĩ-inĩ, kũrĩ ciana, kũrĩ mũtumia, ona kũrĩ we. No indo ciaku ũngĩcihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũgitĩri wonekanaga, nĩ ũgitĩri wonekanaga. No ũgitĩri wonekana, ũgitĩri wonekana, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũkĩgitĩrwo nĩ Ngai ndagũtigithagĩria, akũgitagĩra nginya mũico wa mahinda. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrũmĩrie wĩra wa moko maku. Na gũkũrũmĩria nĩ kuga atĩa? Akũrũmĩrie thũ ciaku itikaũrute moko-inĩ maku, akũrũmĩrie thigino yaku ndĩkanangwo nĩ thũ. Ngai akũrũmĩrie wĩra ũyũ atĩ thũ ona ciageria gũka kũruta kĩndũ harĩ we citingĩhota, tondũ Ngai nĩ anũmĩirie wĩra ũyũ. Ngai nĩ akũrũmĩrie wĩra wa moko maku, Ngai nĩ agitĩre wĩra wa moko maku. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone hĩndĩ ĩngĩ ũthiũrũrũkaga ũkerwo na we nĩ tũkũrorana nawe, nĩ tũgũkũbuta wĩra, ũtũrĩte ũbutĩtwo na wĩna mĩaka 20 kuo, o ũbutagwo, waingĩrire kuo mũthenya wa mbere, no ũtũire ũbutĩtwo, no ndũrĩ wabutĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai nĩ akũrũmĩrie. Ta rĩu rĩ, atumia mwanahithĩra ciana cianyu irio cianake kana cia airĩtu. Rĩngĩ mahĩtanĩtie na maithe. Akerwo na ndigakuone gũkũ. Ndigakuone gũkũ. Ona we ũrũgamĩte hau, ĩĩ ndũkonekane gũkũ. Ũguo thoguo iga nĩguo. No gũgacoka hwainĩ kwagĩa nduma ũkagarũrũka mũthuri. Ũkoya tũirio. Ũkamwĩra, hau rungu. Hau rungu wa kamũrango kau nuthu rĩ, ũke ũikĩtie guoko. Thoguo akoma. Nĩ ũgũkora tũirio gakima ke hau na tũnyeni twĩ hau. Mwanake kana mũirĩtu agagĩũka o ũrĩa erirwo nĩ nyina akaruta gakima. Mũthuri ndakamenya. Ũkarũmĩria mwana ũcio gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na ũkamũrũmĩria ũhoro wa kũmuonia mũciĩ despite kwatakwa nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Atumia nĩ njũĩ mwanahithĩra ciana cianyu irio cingatĩtwo nĩ maithe. Kana ũkamũikagĩria kagana thiĩ ũrĩe na hau ĩ. Wona twakoma rĩ, wona ũrore ndirica-inĩ itũ, wone toci yarĩo rĩa mbere, ũgatua nĩ kũmũrĩka ũramũrĩka. Ya kerĩ, we ũingĩre ũkome thoguo toro. Ũkarigagwo nĩkĩ mũtumia ũrũrire ũguo atarenda gũkoma. Nĩ wĩetereire ũkome mwana aingĩre. Ruo rwa mwana nĩ rũĩywo mũno nĩ mũtumia. Bwana asifiwe sana. Atumia moko marĩa metha nĩ marũmagia ũciari wao, makarumia ũciari wao, ona wagana ũgakua na mwana waku, ona ũciari waku wakorwo wĩ mehia-inĩ ũgakua na mwana waku, ũkĩraga Ngai ũyũ no agacenjia, no agatuĩka kĩndũ kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Ngai nake atũrũmĩrie mawĩra maitũ moko-inĩ ma thũ, tondũ ithuĩ iteng'eranĩtie na wĩra wa moko maitũ. Thũ iteng'eranagia na wĩra wa moko maitũ. No ithuĩ tũtingĩtigithĩria kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ta niĩ ta rĩu ona itũũra rĩu rĩa Mũnjeme ndingĩaga kũhunjia. Ũũ nĩ thĩna wao. Niĩ ndirĩ kĩũnũhu-inĩ na ndirĩ ũragani-inĩ, ndĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa nyendete. Kĩrĩa wĩkaga nĩ mĩhaka wĩkagĩra. Ũkamenya ũyũ maũndũ marĩa ekaga nĩ ma caitani. Itũũra maũndũ marĩa rĩrathugunda nĩ ma ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai agakũhe ũũgĩ. Ũkamenya mũndũ ũyũ ta rĩu ndĩraiguĩrĩire tha mũno. Mũtumia na nĩ single mother, mũirĩtu wake akahika. Na ahika akahikio nĩ mũndũrũme mũkĩgu. Na mũtumia agagĩkena. No ciugo iria ciroimire kanua-inĩ ka mwanake ũcio, mũtumia ũcio aranjũragia gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ ndona nĩ niĩ mũndũrũme gũkũ waku na wa mwarĩguo. Aranjĩra rĩu no thoni ũyũ ndũthiĩte mũno rĩ, nĩ ũkue kana nĩ ũthiĩ na mbere. Niĩ to mwarĩguo hikĩtie. Na tondũ maũndũ ti maingĩ matakĩonagwo thĩ, ũcio rĩu nĩ maũndũ me metha-inĩ. Ngai no egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Tondũ ndũramenya aroiga ũguo akiuga atĩa. Na arora ndaroiga na nia njega. Ndarenda kuoya nyina wa mũtumia ta nyina. Kwĩna thĩna ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Era mwarĩ akĩmwĩra nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nĩ haku wĩbange. Rĩu akĩrigwo ĩ gũkũ kũrathiĩ atĩa, ĩ nũ ũcio? Akĩmwĩta ta mwarĩ amwarĩrie amwĩre kũhana kũhana na mĩario ndaigua na ng'ania ndĩna ngeni. Nĩ haku wĩbange menya ũrĩa ũgwĩka. Matirĩ kũu generation ĩrĩa ĩkuo no nditũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũtumia aragĩteng'era hĩa-inĩ cia kĩgongona kũhoya kĩrĩra, nake Ngai aheane kĩrĩra kĩrĩa kĩo na aheane ũũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũraini ga 17 nĩ tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ngwĩciria no twathiĩ tũgĩtaũkagwo gĩtũmi kĩega na kĩiganu, na nĩ twathoma ũndũ wa gũtũma ũhande wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ, ugai amen. Wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie, ugai amen. Ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrũmagĩrie wĩra ũyũ Mwathani no ũgitagĩre, ndũkareke roho wa kĩũnũhu wonekane wĩra-inĩ wa moko maitũ. Ndũkareke Mwathani wĩra wa moko maitũ ũnũhwo nĩ Caitani. Tũrũmĩrie wĩra ũyũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩra ũcio ũraruta kũu ũrĩ nĩ twĩgwatĩire matũũra. Ũkĩhanda wĩra waku kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai angĩhokera maũndũ manene mũno, nĩ kũrĩ andũ Ngai angĩhokera biacara nene mũno, nĩ kũrĩ njĩra Ngai angĩhũthia ya mwĩkĩre waku wa maũndũ tondũ nĩ Ngai ũkũrũmĩirie. Amen. Na nĩ Ngai ũrakũrũĩrĩra maũndũ-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Tũrũmagĩrie wĩra ũyũ Ngai, na ithuĩ tũkaũrũmia tũkwĩhokete na tũkaũrũmia tũkwendete. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmũtige kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, na tũrute wĩra wa Ngai rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Bishop Lecho Wangari wa Kuria. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.